Ona thenge ya Mwangi wa Muchemi gukorwo athomeire BCom nwe muthurimi wa mabuku ma mathabu marigiririo-ini ekori-ini waki-ini wa indo cia mwako wira uria uikaine ukirutwo ni ma engineers undu uria utagiritie agacire wira-ini wake. Tawa Mwangi wa Muchemi godi ha Naikuru Reliable Concrete Works the managing director. Tauni-ini ya Naikuru mwena wa industrial area ta uria kuikaine ni kuo gutungana kiganda kia Reliable Concrete Works. Ithuĩ twĩ a construction company wĩra wa mĩako, specifically tuta wĩra wa nyamũ ĩtagwo precast concrete. Precast yuga pre before wa gĩthũngũ ka before na cast nĩ gũcast kĩndũ na concrete nĩ gĩthimiti na kagoto. Twakaga manyũmba commercial na private, nĩtũsapalaga indo cia mĩako. Ti onjori ingĩ motete gũkinyũkia makinya ta marĩa mũkinyũkĩtie. Mwangi wa Muchemi ni atutariria kuria kambuni ino yakunukire. Rĩciria rĩambĩrĩirie kũrĩa India, baba arutaga thirikari agĩtũmwo kũndũ gwĩtagwo India training. Athiĩ India agĩkora kambuni ĩthondekaga precast concrete. Agakora kambuni ĩtagwo precast concrete in the early 70s. Agĩthiĩ kũu India agĩcoka na mĩciria rĩu akĩoya mũhĩndĩ ũmwe kuma India akĩmũrehe nginya Kenya kũmwambĩria kambuni ici. Thutha wa Mwangi wa Muchemi kurikia kothi ya BCom thukuru-ini wa Kenyatta University ekorie mĩako-ini undu uria ateciragia meciria-ini make. Ndathomire gĩthomo kĩa BCom kũrĩa Kenyatta University na ngĩrĩkia 1995. Baba nĩ apacĩte agakuire mwaka wa 1995 March. Kambuni gĩtigwo ũguo ĩtarĩ na mũtongoria. Maĩ mama makĩona ti wega iki ũguo. Kuma hau ngĩona wega njũke ngerio na niĩ. Ngĩũka ngĩingĩra njuakari. Mundu utoyo ndo ni kirimo kiaguo utagatia kuruta wira uria utathomeire. First thing no mwaka twitikire ni biashara. Kuma how civil engineering na maundu ma miako, it is a technical trade. No andikire mundu akwonia maundu macio, no through experience mundu ni ikaraga akiruta wira ucio, jikarete wira uyu wa 22 years. Nigite experience na horo wa miako na ngauta wira uyu continuously na nithia shukuru once in a while, nithia shukuru short courses ku improve my technical abilities na ku improve management abilities yakwa. O mufia na rugambiro wake ici nicio indo iria kambuni ino ithondekaga. Twina products nyingi muno, twina products over 100 products. Wigithie ĩmwe ndingĩhota, no majority yake tuge big 5, tuga big 4, tuge big 5. Twina blocks iria cia gwaka, twina hollow blocks which are cost cutting, cia kunyihia garama ya gwaka, which is very big right now in Nakuru na also very big in the country. Na twina maundu ma slabs na paving slabs, twina maundu ta matofari ma gwaka, ndothondeka nginya tiles, ndothondeka nyamu ciĩtagwo lavan tiles. Baba etagwo Lavan, we named it after him, ciĩtagwo Lavan tiles. Aguri nio maturagia biacara, aya nio marugamitie kiganda giki. Customers twina aingĩ muno. Customers is actually country wide. Utari untra supply Koba Nairobi, to supply nginya Thika, ti handu tutathiaga. Tuta specialize na construction na renovation. Na kuna kindu kingi tuga improvement. Ndio na nyumba yaku no ko ne ya tene no nenda ku improve. Ndio special nginya andu acio nenda ku improve. Kabro na maundu ta mashimo othe tu improve aga. Tujadila na big institutions, big contractors aya nene, to supply institutions, universities na nginya county governments na icio ciothe ndio ku supply. Gĩtugĩ kĩmwe gĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra andũ nĩ magĩa na nyũmba cia raithi. Ĩhĩ nĩ motete gũthondeka indo Mũkenya wa kawaida ekũhota kũgũra. Tukorwo twĩ fair, no nĩ njugaga kĩndũ kĩmwe, quality costs. Ndũgahenio nĩ mũndũ indo cia raithi nĩcio citeithagia mũndũ, atĩ gũthiaga ũguo. Tukorwo twĩ fair, rĩu ta ihiga twendagia kuma 65 nginya 85 a block. No rĩu twendagia indo fair comparison na environment na indo hatũraruta material na cost implementation. No ngĩtara in the long term, twendagia indo quality at a fair price. Wendia nĩguo ngoro ya kambuni oro yothe. Mũreka atĩa gũtigĩrĩra indo cianyu nĩ ciakinyĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka? Tuthiaga kũndũ guothe. Ithuĩ twĩ a biacara. Tuthiaga biacara. Rĩu ta rĩu twendagia nginya Kitagit Tea Factory nĩmeka renovations. Twĩna menderia gũkũ tũrendia nginya Egerton University. Ndakwĩra nginya Nairobi twendagia Gĩkomba harĩ project twĩnayo na Gĩkomba. Twĩna project twa supply harĩ professor aka na gũkũ Siaya. Twama supply fencing post na maũndũ macio. Gĩkeno kĩa Mwonjori nĩ kũhe andũ aingĩ mweke wa kwĩyonera mũgate wa mũthenya. Motete kwandĩka andũ aigana atĩa nginya hau tũkinyĩte.
twina two sections. Twina andu twetaga permanent na day to day twetaga casuals kithugu. In permanent we have 38 permanent employees aya makoragwo guku head ciothe. Kuma hau twina contracted employees aya tukoragwo nayo contracted we are about 42 if I'm not wrong, about 42. No nyundu wa miako tuko na variety ya miako. Twina projects igire na Ikuru town. Twina projects icio ni kwandika andu ka 50 depending. Na ethia kahinda twagea mwena mwingi tukongerera andu. So ukitara basically twina about 120. Gutire kiega kiumaga hega na ningi kugacira gutiuka na muthenya umwe. Ino niyo mihinga iria matunganaga nayo makionjorithia. We have two types of challenges, internal na external. Internal ni yetu gacia management ta marketing, human resource, maundu ta macio mothe. External yukaga different ta county laws. Thirikari utarigwo na kwina thina wa mai. Our industry ni factor muno na mai because we have to buy water. Nyamu ita curing. Twina external factors, the government legislation. Okona sheria ciracenjia without us knowing. Ukaigua waste disposal one today rucio magacenjia under different laws. 3 ni process ya ku approve maundu maitu ta miako. Okona mundu renda gwakirwo nyumba ena tubeca ena uhoti ucio no atuga frustrated akarakara nyundu riu process ya ku approve ukora mieri 6 nginya mwaka umwe. Na obviously industry tucio hari kindu kingire affect bururi wothe na affect mainly our industry. Nyamu ita corruption. Ndio corruption ithukagia nginya andu ta ithuĩ twenda kũgika indo straightforward nĩtũremaga kũruta wĩra ũcio. Kĩganda kĩa Reliable Concrete Works gĩtigĩtwo na thutha harĩ gũteithĩrĩria thirikari kũhingia kĩoneki kĩayo kĩa Agenda 4. Agenda 4 is a very good idea. Na nĩguo tũhoe maũndũ ta Agenda 4 nĩ ũndũ ĩyo nĩ development na ũta ithuĩ nĩ ũndũ tũ infrastructure development ũngĩrora ta housing ithuĩ twĩ housing. Turacaria technology the cheapest technology ya gwaka nyumba. We are pioneers no kuna Ikuru na Rift Valley na mwita cost cutting program where we are using the hollow pots and we are using waffles kugeria kunyihia garama ya gwaka nyumba, especially nyumba cia ngorofa nyondo nicio cirenda muno. Ugaciru o wothe ukioneka ni uri utugeire ikoragwo irogwamitie. Thiri yanyu nĩ ĩrĩkũ? Ya mbere ngojera mũndũ, it's a very simple thing. Ya mbere nĩ kĩo. Ya kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo discipline, no mũhaka kwĩna discipline. Ndũkĩra gatha ithatũ ati wĩ mũtongu, ũgĩciria wĩna tũindo ndũrĩ na kĩndũ. Ya gatatũ nĩ also intelligence, no mũhaka ũthere ũtombo yaku wĩciragie better than the competition. Ati hĩndĩ ũgathekerio andũ aku magũtigĩra ũguo. So wĩna kĩo, wĩna discipline na intelligence, no wahota maũndũ maya mothe. Mwangi wa Muchemi ndagite undu agitutara kiwonjoria. 3 things: kio, discipline na intelligence na hari nyambo twiraga staying power. Kwa githungu staying power ni kuga hati hindi maundu maku moka mega hindi ciothe. Hindi akwa athuka ka maundu matirathi wega. That is a time wonaga andu ya strong mara go stay in the group. Eko ni kora go staying power ni uguo ni kora biashara. Kundu gutari kioneki ni kuka kuhukaga. Yeah, but I want to specialize na nyamu ita concrete. I want to be the best concrete supplier in the country. Specialize na maundu ita concrete. Because maundu maige no concrete. Limit kagoto na. That's the best thing I can do. Gutigena ciugo cigiro ni Robert K. Akiuga ati ndugetikire guoya wa kugwa ukugirie ukenere mwago uria umanaga na kugacira. Makiria ma biacara 400,000 iria nini nicio ikuaga o mwaka guku bururi-ini, imwe ciacio itikinyaga ona mwaka umwe. Mundu wina maitho nderago wirorere, mundu wina matu nderago thikiriria. Ndina ma niwe igwira na niwe onera maundu maria twakwo tukurehera muthenya umuthi. Gutigana thimu ira yugaga atiri onere murungu ri ni uragaga nyungu. Mugwikwa igo gwa atiri ng'ombe ona ngikore tari na hia ri no yurage nyungu. Uguo ni kuga atiri tondu tutu nini wikaga ukwanza tangithukia biacara yaku no tunine biacara yaku either ne kuruta bia either ne gwika kaundu kangituma biacara coke na thutha gitumire tondu onere murungu ni uraga nyungu. Handu-ini ha producer wa program ino gwitwo James Muchai ariothe matwa muthenya umuthi twika wa kugacira tugukwira atiri thie na wega tigwo na wega laria thayo itigiragia andu makonana. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja, muboi wa mbare ya marigo urorema guku.